behind. They part of the men. Kamiti ya bunge igĩogitĩri wa bũrũri nĩ ĩrongoreirie gũthuthuria gĩko kĩa magigi kĩrĩa gĩatabanirio nĩ maabitha thirikari ya kaunti ya Nairobi kiumia kĩhĩtũku. Kũrĩa ĩtabanirie gĩikaro na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na mũnene wa borithi Douglas Kanja arĩ igĩrĩ-inĩ rĩa kwenjera kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩko kĩu gĩa gũita gĩko nja wa nyũmba ya Stima Plaza. Na nĩ makinya marĩkũ borithi matacũkĩtie kumana na gĩko kĩu. What happened on that day is barbaric, is unacceptable, and is criminal, to say the least. And that should never ever happen again in our country. So on behalf of the staff, I apologize to the people of Kenya, to the people of Nairobi, to the residents and tenants and business people there. That should never have happened, and it will never happen under my watch. I will not allow that to happen again. Governor Sakaja atarĩirie kĩgirĩko kĩingĩ kumana na gĩko gĩkĩ akiuga yarĩ mbica njũru mũno kũrĩ ũtongoria wa kaunti ya Nairobi na ndarĩ handũ akuruhanirio na njĩra yothe. Gũkũ andũ arĩa merĩkanĩte gũkorwo maheanire watho wa gũita gĩko gĩkĩ arĩkĩtie kũmarũgamia wĩra ũrĩa ũthuthuria ũratabanio. Dr. John Toiti is the acting director of revenue administration. Yeah? And it says preliminary investigations indicate that he directed the dumping of garbage outside Stima Plaza along Kolobot Road within Parklands. In view of the foregoing, you are hereby interdicted from exercising the duties of your office with effect from the date of this letter, pending finalization of this investigation. The second person is Sankale Lempaka, who is Director Debt Collection Unit. Igũrũ rĩa maya mũnene wa borithi ya ũthuthuria DCI Mohamed Amin augĩte nĩ marĩkĩtie gũikia ngono matereba atatũ a rori iria ciaitire gĩko gĩkĩ. Gũkũ maabitha angĩ atandatũ a ngathĩ cia igũrũ kaunti-inĩ ya Nairobi marĩkĩtie kũhũngwo mahũri magĩkwĩrwo gũkorwo manyitire itemi harĩ kũheana watho ũyũ wa gũita gĩko gĩkĩ. We were able to arrest the following persons. One, Augustine Otieno Osore, who was a driver. Moses Gitari Kanywa, who was a driver, and Alice Okare Achami, the machine driver. The person who can give such an instruction and pour garbage to the people, I think that is where we are taking our administrative action. Minister atatu wa thirikari ya SAKAJA arĩ hamwe na Joyfrey Mosiria wa marĩa matũrigicĩirie, Charles Kerichu wa Kĩgĩna na Maureen Njeru wa Maĩ na Ũtheru nĩ mahũngirwo mahũri ũmũthĩ nĩguo gũkũrana kana nĩ makuruhanirio na njĩra yothe na gĩko gĩkĩ. Gũkũ nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya maĩ ya Nairobi Water na Hassan Muguna ahũngirwo mahũri. We are hoping to interrogate by today Joyfrey Mosiria, who is the Chief Officer Environment, Charles Kerich, CEC Finance and Economic Planning, Maureen Njori, CSC Environment. Igũrũ rĩa maya SAKAJA nĩ ateteire itua rĩa kũrenga maĩ na kũhinga mĩtaro ya ũtheru nyũmba-inĩ ya Stima Plaza ta gũkorwo yatabanirio kũringana na watho. Thutha wa igeria rĩa kũiguithia Kenya Power marĩhe thirĩ wa makĩria ma ciringi bilioni 4.5 kũringa ihiga. Na makĩria ũgĩakĩrĩrio nĩ itua rĩa KPLC kũmarengera thitima wabici-inĩ cia City Hall. Chair, I think the question was, must those trucks have garbage in them? That was the question. No. They don't have to. And allow me to leave it, they don't have to. You're right. I think we all agreed that this thing could have been done in a better way. It disrupted services at the KPLC offices, and it also exposed the population to a serious public health and environmental hazard. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.